Tuthie karatathi kana namba 17 hana nigetha turore ndeto mundu witwo Mahatma Gandhi araria tutware hau Saimo na nigetha nake Mukenya akorwo agigithoma haha na guthoma ndenda guthoma uria kandikitwo ni tondu na ndithoma tunyamu tutu no gaka ni ndona ni kanjikarira wega muno arauga atiriri kana augire atiriri Earth provides enough to satisfy every man's needs but not every man's greed. Ate bururi uyu na icito ciothe cia gutuigana no bururi kana thi tondu wa thi ni thi ti Kenya riu itheri riu kwa riu ha ri horo igi thi yothe mukoroko witu thi ndingihota gutuhunia no iria cituvataraga ta iria tuhoyaga ihoine ritu ria mo ithe witu iguru ate mwathani atuhe cia gutuigana ciekuo citu cio ithuothe tabo ugwete kaundu ka ndumiriri ino ya Mahatma na nigetha tuingire tumenye Raila Odinga no aroiga atiriri tugikara tugie na uigiririkiri na mundu aigirira mabataro make metha-ini na hinya wake no hoti wake na thithino yake tutingini na indo iria Ngai atuhete thino no tundu turenda gwitemengera ika mugwanja ika 10 cia igwa ika 100 cia mboga urenda kuigua no tukwambiriria hareke ambiriria horo wa Happy Valley tondu Happy Valley yari about worship of land and wealth na nigetha ucote ku protect indo icio cia you must have power na power nduramienda enini urenda absolute power nikio tekwenda mundu muiru aikie kura nikio kwenda mutumia aikie kura tondu that was the essence tondu urenda kwihimberia indo ciothe iyo ni tureta greed mundu nginake wa kuria Oxford University tawo Paul Collier kiandika ibuku rigwetagwo muno ti undu andu kumenya kiria gi thiini ta title uria akiri njaga tondu akiri horo wa greed and grievance greed and grievance riu uria the story ya Kenya ya Raila Odinga na maundu maria tukoretwo tukiona kuma 1997 kuma 1994 ida tu Raila Odinga it's a good story of greed justified by grievance ati ithuĩ twikarũrĩ kanini ithuĩ nĩ tũramaginalizewo gĩthurano gitu nĩ kĩrairwo gũkũ nĩ kũrathire atia it is a needless story of grievance but at the end of the day it satisfies greed rĩu Ruto nĩ aramenya ũrĩa kũhana tondũ akĩrĩ kuo 1997 2007 hĩndĩ ĩyo tondũ twagĩkagira Kibaki campaign twarĩ na list ya tondu no nginya umenye thu yaku ina mbeca cigana nigetha mukirwo kamenya matharaita maku meko maigana atia ndarorire list ya mbeca iria ciokite ikaheo Raila ni andu a Rift Valley mandikitwo na maritwa mao sare kosige ici uriongi ici urengi ici iyo ciothe ciandikitwo list-ini ukona campaign yake ya 2007 ya finance niki ni andu a Rift Valley 100% na ni mbeca nyingi marutite a lot of money oguo na ACC igioka it was going for the wrong people tondu uria warutetwo mbeca ucio or rather it knew the right person tondu rugithie gutengeria ngui uthia kurirwo mitumite nikio kuona ACC yari ya tribe igiri Gikuyu Kalenjin tondu na ACC ni onete uyu ni mundu wa gwikatia nona kiria tumite Kalenjin marakare ni ati ona marutete mbeca icio hindi iti ciatuire kugayanwo matiahirwo iti ci hare ire for example matiahirwo gitikia deputy prime minister uguo maikaririo uguo thirikari-ini tandu matari kuo makiriganira iyo niyo yari grievance yao nao na Raila no Raila nake atonya gwa Kibaki uturu ndungiendire ta kumenya ministry ciakwa ni iriku kioro giakwa ni kiriku mugeka wakwa ni uriku mugati uyu nuraigirirwo kiro uthimwo nigetha uyu no ratiriganane riu we maundu maria aroraga ni mariku macio iyo niyo tureta greed no ukahuthira grievance
nigetho justify ki greed yaku riu nikio urona ha horo wa ndani horo wa energy horo wa andu maretagwo Gen Z right amakanire fari aragaya ciana basically muthuri irimu aragaya ciana ciana igikua nake niguo aratonyia ki athuri thirikari-ini arahunira hau atiriri muthuri ti mwathi yes na niwe uguthi by the way niwe riu urenda gutuika chairman wa the othe ya mundu muiru uguhota kai ne tikukuonia riu haria turete ngai ona kega ni atugutira ndio bishop Karano ari ha tege turekia Alex ujiri atiri na simple terms fururi no twihokera Raila Odinga ungimurora uria okite 1997 magithii magicindwo mena Kibaki makiuga ni magunyitana nigetha mathii igoti-ini Kibaki eterire ni marathii igoti-ini ri aiguire mundu State House njogoni ya Meria karagita akimutiga matawa-ini tugiuka 2002 ninge makinyitana ringi last minute tondu kuria ni imwo giti hindi ya Moi atangathire andu magututawara miaka igana ri ndari mathabu-ini ma hindi iyo riu acagurie mundu ungi githurano giokwo ri riu agithii mwena wao wa Kibaki maingira thirikari-ini immediately akiehera tugiuka haro ya 2007 2008 Peter ni arari horo wayo tugiuka 2017 hoi people's president akiingira thirikari-ini gatagati ri mundu amenyagwo na mitugo yake aiko iki geugeu aiko ndurugamagirira anything na muno riu andu aria atongoragia mona tari ngai kihinda no riu ndona tamaragia gucenjia koguo ndungi trust on anything ungiikara thi wicirithie mundu umuhenetie miaka 40 ndungi trust ndaikona imwe na nikio raigua ona nyamu ino ya ndani akiuga ni sawa hindi ya fact ironania ni maraia fact ironania tariu Indian Express gatheti ya igwicania ira kana iyo ni maronanitie no mari matirari uhoro witu Raila arari uhoro wa kambuni yo Gujarati okay gatheti yo iroiga kuma oya 2021 thitima ya Gujarati price ciongereke na 122%. Koguo andu aire ni maranegena marenda kumuingata tugumania wake ni wikite atia ni utumite thitima igie igoro muno na no meku yo ni industrial part ya India koguo na andu matirota kuruta indo tondu adani no ratongoria thitima kou twina ngano cia Bangladesh is bankrupt ni undu wao ni undu wa ndani uyu Raila ri ni hau arathire arona mundu ena uigiriku ni kuku arathimire ena uigiriku ngeke guteithie uria Mahatma Gandhi iga nona maraia billion 56 na kiria na uhoro wa thirita uhoro wa health 56 billion ingekuhe billion imwe umuthi uthio meige vegi andu aitu urutage oroshine girigana 100,000 shillings o muthenya Monday to Sunday every single day ugushiria miaka 27 yes na ndutarite vaita ireroka na vegi na vegi tondu ukaria girigana ukanina rushini ukathi ukaruta igana miaka 27 na mali ya 56 ucio niguo koroku uria andu aya menaguo including Raila Odinga na aria angi meho ni ukoroku tari haria uri Kenyans aya muthuriti Alex ni roko muthaitha andu aitu ngai witu atuteithie nigetha tumenye atiriri tutangicoka haria ha mboco ya gwethi tukenyurana ri tugutura tutuagwo ng'ombe na andu akigu na tugutura tuthiurukagio ngai witu gema tukire nigetha tunyitane hamwe andu acio ngi manirira ni kwina ukabira ni sawa muyahudi athumburwo ni thi yothe miaka ngiri 3 ngiheria maracoka ni maroka karia gatige gathikani mugetagwo Israel rumera mundu ikondu makoya metharaita andu makahorera tondu me hamwe ni metikirie ni kavire emwe na ithuire andu age mari twi kavire emwe na ni ngai watumbirie uguo let's stop excusing that
tio kabira umutakorwo ona mugikunda ri mukigu augaga atiriri ita ritari ndudu rihuragwo na njugumeno njugumemwe itagukorwo ri ndudu ni thina munene muno kuri uria werekeirio bara na ni ekutana maundu maingi muno makuga uria acio ni akabira acio mahana no Muyahudi ahotire kurugama na kwihota kudefend andu ake hindi iria agire na nyamu itagwo Zionism. Zionism ni kirima gia Zion, no rute nyimbo icio kiingi kirima gia Zion makigia na Zionism ati ithuothe turoraga kirima kiu gia Sayuni ithuĩ nĩ ithuĩ ciũmbe cia kĩ cia Ngai na ithuĩ nĩ tũkwenda mũrĩmaism mũrĩmaism nĩgetha arĩa tũroraga kĩrĩma na ithuĩ tũkoiga nĩ hau atiriri ni makaga nyumba tutirwo thiomi cia tukanithio hindi iria mendaga gwaka Babel ni bitagwo Babel tatawa Babel eni icio yani urumwe wao ri ukiurira hau ukioneka ni threat ni kiuru exactly urumwe ni threat kuri andu aria angi andu aria marambucia threat hari kiria taru na mutikanagie na urumwe hau tugwetete hau kabere mutikanagie na urumwe utari na mwerekera you must have an objective na objective ti mundu tondu ithuĩ Gĩkũyũ tukoretwo tukiruira mundu handu ha kurwira kiria mabataro maitu our interests yitu tinie yitu taru for example tukirikia taru for example ithuĩ kwaga kugwo turekwo ikwagagio that is reason enough gutikana korwo kuri hindi ingi mundu akarugama atuike matharau thank you tumuikeirie kura gutikana korwo hari hindi ingi mundu atuika matharau tumusupportete nginya thirikari karugama nake okay thank you okay ila vitori iguru akorwo ari utuhe citu cia muthenya o mothe ti ciakwa citu irio citu tungicoka ha citu ni tugutira bas thank you yes bas utuhe citu cia gutuiga citu cia gutuiga haya gacagwo tukimurira tuziramurira ni tondu wa ciake citu mutongoria wothe ni tondu wa citu na ndiurigie tira ndiruririe ni tondu ni tukanjanjwo miaka iganona itigarite na no kuria nguria nditugacokia hindi wengi kuru ni muthe mungeretha hari gukuri neigana tungitaru tukumira tuthie githaka ni tondu wa citu ti ciakwa very good question miaka 30 twanena ndani no tukorio ciuria andu mario kuria Murang'a mario kuria Kahoa-ini na Macani-ini matari na mbia na gutiri mundu roria kiuria professor na engineer mari we ugatarwo niki we by the way kia bururi ko ni umuthe maroka ria thunguri nya guthire tawatia ici aria mokire gutunyita migwate guka ni anyititwo migwate ni no ndaranirio hari andu aria mangiumira ni tondu wa citwe kana ni ciakwa no ni egukwa 100 kana 200 kana 500 withukira *317# *317# ikira katakati ha ciringi 70 na ngiri